oko na maundu ko lose hope atumia ni to lose hope na ihenya muno gukua ngoro muno ni makua ngoro na ihenya kana ukaheo kabeli hihi utara expect kana ukaumia uguo na njira mundu guo unless riu witware China kana Turkey ukena tukuo twaku tweru turi uramenya tutu ni tweru twikire ni mundu mutumba rimwe ni udisappointaga mundu toro na ni ndana hingura ngatuika disappointed no utikwenda utiguko ni kwenda gwitu ko disappoint mundu ni mirigo ere ugurite miaka na miaka ne ko imirigo miega no gutiaga kamwe koru kana twira gutiagaga no mundu wanaruta wira ni amenya gutiagaga ona ungire guo njeru cietaki ni ukona dead stock wai tondu kwen iria andu moka makoya ihenya ikamakenia na he iria ona ukuheana nginya ofa ya ngiri na igwe iguthie yaigwe ni koro nguma ya ngiri 3 cia ngiri 3 na 7 ciathire tene no ndukwaga guo iyo ukwe ikareta nayo hau because expectations cia ndungihota gutimiza expectations cia kila mtu gukua ngoro atumia ni makua ngoro muno na ihenya nie njuga itako ndari wa gukua ngoro nie ona thoko andora mana hura thoko iyo ya gikomba ni ingi muno especially my competitors online makuhuraga bara serious bara serious nie tako ndari wa gukua ngoro ni kuhurwo bara ngiakwire tene nie tikire gikomba thaici no na ni reke ngwire ako riu ni ndahoyaga muno nginya ngikinya andu angiona riu ona ukuhoya no ukuhurwo bara ikara thoko ruta wira do what you do best ako ni mirigo mahe mirigo miega ara marakuhurwo na matiwe mirigo ona matiwe kure yumaga arakuhura to ni oi kwaria gugukira andu moi kwaria muno kuria Facebook ni oi kwi andu maragia ona siasa ni maragia muno no maundu maingi matiwe riu ni ndamenyire ni tondu wira wakwa ni ndiraumenya ni ndaka wira uyu ndawanjiriria mwangoro ku ngiruta wira ndamubundithia wira no ni urageria juchini uhure unyingate thoko na ndagutiga thoko nduhota kwenderia andu aya nduhota kumahe quality ire ndiramahe ngiona riu nie mwenyewe riu ni nduike serious nyendie pio nyendie indo njega wira waku wihakane wira wakwa wiru mwenyewe wira wakwa alafu andu aingiona ni mendagie muno online no matiwe nginya kwaria ororia mundu kina wanyendeirie kina kiahanaga ona mundu ucio no ukamublock kana ukamuruma kana handu omwe encourage kana urege nie ndona mundu ena uru ni ndegakwaria ngagukirira ngakuyona wiki ngima wiki yake riu kanjira kathi tukaria riu tukahorera tukaria riu andu aingi ni maremagirirwo muno ni maremagwo muno ni guikara na andu kuremwo kwenderia andu kana kwendia hathara atu riu njira mundu undu wa mbere wagura kabelo nigetha ndukare mukwendia mbe wike ithabu riaku mbere na wike mathabu kabel gaka watumura ka ngiri 10 kena PC ketuka PC igana iyo gatare make sure one by one ni ndire ndendia mbe itatarite PC ciake ndagatumura kade ngiri 10 kena PC igana rimwe divide 10,000 divide by 100 nigetha umenye wagyo ni kwendia ate kaingira na igana o ga PC wagura kaingira na igana rimwe ndungigura gakuo igana no kendie 80 kana 70 ni hathara undu wa mbere gakuo gaka at least edia 150 at least ugithondeke 50 150 and above andu aingi moyaga magatumura na andu ni mahenagio muno andu ngine mahenagio muno especially andu mathia kwendia eguka ni watumura bill ndeguthie thoko nona kirimo iki ni kiagura nguo o ekunyenderia nguo na ciringi 50 na ekora ciumaga 50 ni nyendagirio na 50 gwe wagura mbeca cigana ciringi igana ni urariha rent ni wariha mundu wa nduthi wa kurehere nguo iyo wagithie hathara riu njira mundu don't rush wambe ugure ucoke utumure no utare wike mathabu no separate bado usieheranie ni twita gusoti iyo si soti usieheranie umenye ici ngwendie 300 ici ngwendie 250 ici ni cia igana separate them where the 50 area haria bigo nguo yakwa ya 300 ndukanjire ngwenderie ciringi 50 tondu na nie ndi biashara ndi wira ta tondu ekugura nguo arakwira mwenderie igana eguthie ndie 500 riu ateithia nake niguo riu no mwaka andu mathome mamenye nikio ndakwira kahora ndo atengere kana if you don't know ask niguo urira kathi umurie kathi riu nyendie mbeca cigana ngwire ndukendie nguo ici ciothe dress ndukendie 400 tondu ona oka gikomba kamera ndungeona 400 ukweona 700 800 we wendie 400 atia ungihota arafu iria tondu nguo igukinya wendie igana ri
ukumiendia igana arafu no mwaka wendie 800 wendie 7 uke ikurukite nginya riri ukendia igana niguo ni gatho muno Kathy na ni njue no turiya na gikaro kingi na ni njue he mundu womiriria no gwenda thaa icio tuhingire na ciugo nini muno makiria na hi ni undu wa mundu ngenda gukinyira njue hari namba ire henaga ya biashara hi nigetha tukorwo tugiteithika niguo o ringi ritwa riu Kathy Muringo ni ndiricokagira muno niguo to riu ritwa riu ni rio ndiagira niguo nirio ndiagira niguo woka online wathi Facebook iyo experience mtumba ina namba yakwa na noyo ina Kathy Muringo kiongo ungisearch Kathy Muringo ukurehere maundu maingi muno alafu tukorwo gikomba kundu gwitagwo Mumbai Stalls kwina muthigiti wa Majengo kuria Majengo ngoragwo store number 103 and 104 iyo niyo store yakwa na ungienda kunyita na thimu no ukiocere na thimu yakwa ni 0720 016 150 0720 016 150 niguo mundu ngienda kunyita niguo ni ngatho muno Kathy mwathani arathime wira wa moko maku na njo ni aurathimite kiririe kurathima no no guteithagia andu na kumahe information kaingire twaga gwika maundu ni undu wa tutoi no thaa ici mundu amenya ari tuka information is power twakirutithia wira niguo turoke tene asante sana tugeithanirie Mumbai ngumageithia muno Mureri wa Kameme TV ngakihoka ate he undu umwe kana mere wahota gukorwo ugikioya thini wa ndereti itu na mundu gwitwo Kathy muno makiyogo ndakinye gutire wira muhuthu kugo warika thie wethe mundu gutariria wega kahora no thie o kahora ona kianjiririo hona haikokera togia ku nigwagana kinya hau kana ona gukuhingira duka nene nigigatuka gia kuhinga bata ni ugithie step by step na ihinda riri tugukorwo tugikinya ikunya riu ringi nigetha tukorwo tugikimurika uhoro wigie insurance tondu kaingi ni twendaga